Nĩ kĩgomano kĩa 24 gĩa COMESA kĩrĩa gĩtabanĩirio nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KCC gũkũ Nairobi, kũrĩa ũtongoria mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno kũrirwo gĩcenjia moko na gũthukĩrwo bũrũri wa Kenya rungu rwa President William Ruto. Wonderful. Akĩhĩmbĩria wĩra wa gĩturwa gĩkĩ, President Ruto nĩ ahinyĩrĩirie mabũrũri ma Afrika kwĩhotora na kwĩyũkĩrĩria kuma ũkombo-inĩ wa mabũrũri ma rũraya marĩa makoretwo makĩohorera mabũrũri ma Afrika mbeca na njoherera cia igũrũ mũno. Na handũ hau Ruto oria Afrika kũhĩmbĩria mabengi ma gĩtarũ gĩkĩ marĩa mohoranagĩra mbeca na njoherera cia thĩ. One of the most viable pathways for Africa and for regional economic blocs like COMESA is to strengthen our homegrown multilateral financial institutions. Ruto akoretwo agĩũkĩrĩra mabũrũri ma rũraya kumana na mũtaratara wao wa kuohorera mabũrũri ma Afrika mbeca na njĩra ya mũthutũkanio na njoherera cia igũrũ mũno, akĩoria mabũrũri ma Afrika kwĩhanda rĩu na gũtuĩka kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magomeire thĩ. These African-led banks are proving to be true partners in progress. Through our participation, Kenya can now access long-term facilities of up to 25 years. Oho President nĩ orĩtie mabũrũri ma Afrika kũrĩmĩra ndũgũ na njĩra ya kweheria ũhũthĩri wa visa mũndũ agĩcera Afrika, ũndũ ũrĩa Kenya ũtongoretie na ciĩko. We have 27 countries and 27 visas to be able to travel. Tell me, ladies and gentlemen, how we are going to catch up with the rest of the world if we are going to have this visa and that visa and the other visa to cross this border and the other border and the next border. Non-tariff barriers, infrastructure gaps, and policy misalignments must be addressed. Nĩ ahinyĩrĩirie Afrika kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa tekinoronjĩ gwĩkũria na metĩkĩre gũthondeka mawatho marĩa magũthaitĩra ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu, kanya karĩa augĩte ga kũhingũra mĩeke mĩingĩ ya ũtonga thĩinĩ wa Afrika. Moving with speed to digitize every aspect of our trade facilitation instruments and in the construction of world-class physical and digital infrastructure. For far too long, Africa has been a passive recipient and consumer of technology. The time has come for us to become producers, innovators, and exporters of digital solutions. Thutha wa Ruto kũiyũkia ũtongoria wa COMESA, rĩu Kenya ĩna kanya ga gũthondeka mĩtaratara ya wonjoria kwambĩrĩria mwaka wa 2026 makĩria thĩinĩ wa itanya rĩake rĩa kũhĩmbĩria nenda cia kĩrĩu. Kĩgomano kĩa ũmũthĩ gĩgĩcokanĩrĩria mabũrũri 21 marĩa makoragwo rungu rwa ngwatanĩro ya COMESA. Ladies and gentlemen, we must move from competition amongst ourselves to cooperation. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.